nĩ mirioni 300 na rĩu ũngĩkĩmenya maũndũ marĩa mothe makũbatania gwĩkwo rĩ icio na kũringana na ũyũ nĩ mũthenya wa batari ti mbeca nyingĩ mũno. Thirikari ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 300 harĩ kwĩhĩtithio kwa President Uhuru. Aswa hii barabara imekuwa na mambo mingi sana. Mũndũ ũmwe gũkua na angĩ 10 kũgurara ũru mũtino-inĩ wa barabara Salga. Emerson Dambudzo Mnangagwa. Wathani wa Mugabe gwĩkĩrĩrwo gaturumo thutha wa Emerson Mnangagwa kwĩhĩtithio ta mũtongoria mwerũ wa Zimbabwe. Na cemania na Anthony Muthongo mũrutwo wa Zitech University ũrĩa thundũrĩte macini tiganĩte.